Nindakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani o ũcio nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩtaga rwĩga rwa mana. Tũkoretwo twĩna morutani ngũrani na ũrutani witũ kahinda gaka nĩ ũrĩa ũtheri wa Ngai ũtwaragĩra thĩinĩ wa nduma iria tũtũnganaga nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre, na ũrĩa Ngai atarekaga tũhĩtũkĩre mathĩna tũrĩ aika, ũrĩa Ngai atũroraga, ũrĩa atũkuaga, ũrĩa atũteithagia, ũrĩa atũhotanagĩra thĩinĩ wa mbara iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũrutani ũcio nĩguo tũkoretwo twĩ naguo na noguo tũrathiĩ na mbere naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũũmĩrĩria thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ũrahĩtũkĩra. Ririkana nĩ tugĩte atĩ mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na mathĩna ona angĩkorwo ahana atĩa. Ũcio nĩguo warĩ ũrutani witũ mũthenya wa iyo. Na ira nĩ tũronire atĩ tũkĩgera maĩ-inĩ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, tũkĩgera mwaki-inĩ ndatũtirikaga, ndatũtiganagĩria, nĩ atũkuaga na agatuĩka wa gũtũhonokia tondũ nĩ atwendete na nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega. Ngai ndeciragia ũrĩa angĩtũnina, ndaikara ũguo ageciria kamũndũ gaka kaingĩ kahingĩca atĩa. Aca, Ngai nĩ akenaga nĩ ũndũ wa gũtherema na kũrathimwo gwa ciana ciake, na nĩ Ngai ũkenaga rĩrĩa maũndũ maitũ marathiĩ na mbere wega. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathĩna maitũ, ũrĩa Ngai atũkuaga rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ ma mũtũrĩre, na ũrĩa guoko gwake kũrĩ hinya gũtũrũagĩrĩra na agatuĩka wa gũtũhonokia. Kũrĩ maandĩko manyũmagĩrĩria mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 63 kuma mwena-inĩ wa 9, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: mathĩna-inĩ mao mothe onake nĩ athĩnĩkire, nake mũraika wake akĩmahonokia, akĩmakũũra nĩ ũrĩa amendete na akĩmaiguĩra tha, akĩmoya na agĩtũũra amakuĩte matukũ mothe ma tene. Isaia arageria kũririkana wega wa Ngai na ũrĩa Ngai onekanire thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Isiraeli. Nĩ aratuonia ngoro ya Ngai. Reke ngwĩre maandĩko maya wa mathoma nĩ ũhotaga kuona ngoro ya Ngai ĩhana atĩa. Ciana cia Isiraeli ciahĩtũkagĩra mĩnyamaro na mathĩna marĩa mahĩtũkagĩra, makaga maĩ, magakorwo nĩ nyoka ikamarũma, makaga gĩa kũrĩa, makaga nyama, maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ we nake nĩ athĩnĩkire hamwe nao. Ũndũ ũyũ nĩ ũratuonia atĩ Ngai ndatũtiganagĩria rĩrĩa twĩna mathĩna kana rĩrĩa twahĩtũkĩra kũndũ kũritũ. Kũrĩgano rwĩragwo ũhoro wa mũndũ waragia na Mwathani hĩndĩ ĩmwe akinya matu-inĩ, Mwathani akĩmuonoria matwaranaga hamwe nake. Ndirikana ndakwĩrire ndigagũtiga na ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika. Agakĩona mũtũrĩre wake wĩ wothe, akona rĩrĩa maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na makinya seti igĩrĩ, make na ma mũndũ ũngĩ, make na ma mũndũ ũngĩ. Agacoka akaririkana haha nĩho kwanja ndarĩ na thĩna mũno, akona ikinya rĩmwe akiuga rĩu nĩ ndona. Nona Mwathani nĩ wandiganagĩria ndĩ mathĩna-inĩ? Akĩmwĩra aca. Ngai akĩmwĩra aca, ndigũgũtiganĩria, makinya macio ũrona nĩ makwa, nĩ gũgũkua ndagũkuaga. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ũmũthĩ, my sister na my brother, atĩ Ngai witũ nĩ atũkuaga. The reason ũtahotekire maũndũ mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra before, mathĩna ma last year, mathĩna ma mĩaka 5 mĩthiru kana 10, rĩrĩa wonaga nĩ ngũthira no ndwathirire, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuaga. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ rĩrĩa tũrathĩnĩka we nake nĩ athĩnĩkire. No Ngai nĩ agĩthiaga beyond. Ngai to gũthĩnĩka thĩnĩka tondũ nĩ tũrathĩnĩka. Nĩ kũrĩ andũ mangĩona ũgĩthĩnĩka na maigue ũru. Aciari wanamũrwaria mwana ũkamũtwara thibitarĩ, nĩ ũrathĩnĩka wona ena ruo. No maandĩko maratwĩra atĩ Ngai to gũthĩnĩka athĩnĩkaga, nake mũraika wake akĩmahonokia. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũhonokagia, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga gũtũthara rĩrĩa twĩ ũgwati-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuaga rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ. To gũthĩnĩka athĩnĩkaga na ndarĩ ũndũ angĩka. Aca, Ngai witũ nĩ athĩnĩkaga na agatũteithia na agatuĩka wa gũtũhotanĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ maritũ ũragerera kana hihi ũrona ta makũgĩteire hinya? Na rĩkorwo amenya ngoro ya Ngai nĩ thĩnĩkaga hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ akenaga rĩrĩa tũrĩ akenu. Maandĩko matwĩraga atĩ gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ hinya witũ. Rĩrĩa tũrĩ na hinya, Ngai witũ nĩ akenaga. Ũguo rĩrĩa ũrathĩnĩka, Ngai ndakenaga. Ũndũ ũcio nĩ ũgiaga Ngai. No to ũguo, nĩ atũmaga mũraika wake na agatuĩka wa gũtũhonokia. Maandĩko magatwĩra atĩ akĩmakũũra nĩ ũrĩa amendete. Ngai nĩ agũkũũraga mathĩna-inĩ na akĩmaiguĩra tha. Na nĩũkorwo amenya makĩria andũ arĩa marakũiguĩra tha, Ngai nĩ arakũiguĩra tha, na tũgũkũiguĩra tha
ni atuika wa gukohonokia akimoya na agitura amakuite. Amen. Kinyo muthi ona agikorwo ndiraigua Ngai no agukuite, ona agikorwo ruo nu rurakunyarira Ngai no agukuite, Ngai ni akuoete na agagukua matuko maku mothe mamuturire. Ehitite akaiga ndagatutiga na ndagutirika gikorwo amwihoka ati ono ndurora hitukira muthenya wa umuthi nduraugera wi wika ni Ngai ugukuite na ni agukuhotanira. Reke tuoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutumiria kioyo yaku na waturirikania ati ni ugirikaga hamwe na ithui, ati riria turathindika ona we ni uthindikaga, na makiria ya guthindika muraika waku ni atuhonokagia. Nindirahoera my brother na my sister kahinda gaka he maundu maragweta mbere yaku maria maragerera, amwe ni ndwari ni arwaru, amwe ni mathina ma family, amwe ni mathina ma ciana, amwe ni mathina ma mbeca na mathina ma mawira. Mwathani makirugamia maundu maya mbere yaku o toria kioge yaku giatwira, tuma muraika waku atuika waku mahonokia to ni uragirika na ni urathindika hamwe nao. Reke uhotani waku makinyire no tuika waku meka wega tondu metanite ona ritwa riaku. Nitwagutia na twagucokeria ngatho ni gutwarira na gutumiria kioge yaku muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Guga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho ni ndu wa gushare time yaku nani guthikiriria. Ngai atuike wa gugutea na atuika wa gwika wega. Our YouTube subscribers Ngai amurathime na mwike wega. Ni thengi ni ndu wa kufollow channel eno ona gutuika wa gusubscribe thina mbere guspread kiugo na nigetha kiugo gikikira kurathima kigituika gia kurathima mundu ungi. Our Facebook followers Ngai amurathime, thengi ni ndu wa comment cianyu, thengi ni ndu wa gushare message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi. Ni ndimwendete mwikirathimo wega wa Ngai no tugi wake umukinyire na Ngai amwike wega. Asanteni sana. Chite ithayo Ngai amurathime na mwike wega. Thengi muno.